Nigukoretwo na wongerereku wa muingi gukuruhana na nyamu cia githaka icigo-ini itiganite guku bururi-ini kuria nyamu ici itharikagira muingi uria utigitwo na nguraro njuru, amwe ao makiuragwo ni nyamu ici, undu umwe na arimi gutungio hathara migunda-ini yao kurumirira uthukangia wa irio. Kaunti-ini ya Naikuru, aikari kuma itura-ini ria Gameline mwena wa Pwani gicigo-ini kia Njoro ni matetete thutha wa gwikora hatika-ini ya gutharikirwo ni nyamu ici kuma ruria-ini rwa nyamu rwa Naikuru iria ituite migunda yao itumiro o nduma yaingira. Tuthumbukite muno ha miaka mingi tondu riu irio twarima muthenya ni ciario ni nugu na utuku riu ni mbogo itirokaga no riu utuku ni mbogo ciukaga. Mokire magitwikirira wayo matwirire ni athi ati ni ya mesh ndihuthikaga nyamu ici iraumira ku. Makinya manene ma mbogo makionania uria ikoretwo ikirimutha migunda-ini ya aikari aya kuria ciiriga gutharikira na kuraga ndigiri ya muikari umwe, matigari mayo magicoka kurio ni hiti kuma ruria-ini ruru. Ni mwene bude roragirwo ni mbogo. Riu no nyende thirikari endeithie uria ingiona bude ingi tondu niyo ndirethaga nayo wira. Kuringana na muingi wa itura riri, tharikira ici ikoretwo cihiriire kumana na rugiri rwa rurie ruru kugwa kuria nyamu ta mbogo, munyi na hiti ikoretwo ikiunira. Indi turahitite mbogo wona ciaingiragia kihinga-ini no gutukurira maitho twageria kuhura imwe iraruga irathie iratuthunguka. Riu aikari aya matigitwo makihuthira ugi wao kuingata nyamu ici. Kwambia thinasara twina andu a jirani aria turigiceirie migunda eno tukambia kuhuha vuvuzela nigetha cithie na itithiaga, ona ciathi cithiaga haha hakuhi cigacoka migunda. Kumana na wagagu uyu, aikari aya riu ni moritie ruhonge rwa kuramata nyamu rwa KWS kwihika na kuiriga rurie ruru niguo kugiririria hathara makiria gukuru kiurio rumarihe hathara ya tharikira ici. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.